O muthenya gwakia andu aingi marokaga mihango yao no matiririkanaga gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo na ciega ciothe cia mwiri. No hari kana gaka ka miaka ina thukuru-ini wa muthingi wa Kiandang'ae gicigo-ini kia umbunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga kaya gukorwo gatari na utauku wa ati gatiri njara cia moko meri na kuguru kumwe no ugikarora ni kana gakenu na kareikira maundu mako gatari na kieha. Wathe wa mwana uyu ni watumire nyina atungio bara nditu ni nyaciara we mwena wa Kinamba Nyahururu kuria ahikite uria wamuhurire na mwaturu ari muciaire wa kiumia kimwe na akimuingatithia kiuga bari yao ndiciaraga cionje undu uria watumire agie thina wa meciria na akiingirira unyui wa njohi na dawa cia kurevia ni undu wa kwimena. Ndagia mwana ucio ni ndamakire muno ngimaka ngirigo kaindagia mwana hana atia ngeciria ndimwike uru no ngiona hau ndamwika uru Ngai ni ekunyona ngiendelea kurera mwana wakwa hari ndamugia uguo nduma thibitari uguo ni ndainukire kwa mwanake mucii ngihuro haro yari nene muno ngingatago ngiro kwa guticiarago cionje ngiumiriria no ndagari kumiriria ngiremo na mucii ni ngoretwo nake ni ekagira wira wothe ni athambagia tuindo uguo gikeno kia mwana ni areheaga irio na ni andikaga irahure tukuo twake tunini twa thiini ni ehuragira ndakorogo na thina wothe wa mutuma nduka wa muheta ciringi 100 athi nduka agure indo ni athiana akagura na agacokia cenji wega. Thukuru-ini uyu wa Kiandang'ae nikuo Gladys Michere arathomera kirathi gia PP2 munyitire wake wa karamu ukigegia nginya arutani ni atwaraga kioro na kwihe irio na akoragwo ari umwe wa aria matongoragia kirathi giki. Akireho ni cucu wao ri nie ndambire kumaka ngirigo kana ni eguthoma ngimuri riu akunyita karamu atia tukiambia guthina ni akinjira wi gaka ni kega karetiro ke underage katakinyite miaka wega so cucu wao twaria akigeria kunjiguithia akinjira winyitira koi nigetha hotage guthi kibarua ngona kindu ndingimarugira so ngioya kana ngiciria gati kuhota gutwara na twana tutungi ndionire difference yo yothe tondu nikahota kunyita karamu gakandika na gakahana na ciana iria ingi despite gukoro kahana ugu kahana. Munini wa murutani munene thukuru-ini uyu Nancy Munene augite Gladys ndagiaturanirwo na arutwo aria mari thiini wa special unit kuona ni onanirie uhoti wa kwikira maundu. Gladys tutiamutwarire kirathi gia special unit kuria kuna ciana 18 tondu Gladys riria arehirwo thiini wa thukuru wa Kiandang'ae ni ahotire kunyita karamu na moko make undu uria watugegirie na nikio tuonire Gladys egutwarwa in ECD class ndegutwarwa in special unit na mwana ucio ni ekite wega ona ni wonaga ni areikira maundu make na moko make with a lot of confidence ena usamba utahana agatuika kirorerwa kiega gwi ciana iria thiini wa kirathi gia special akamonereria ati wathe ti kwiremwo. Cripston Mayoyo ni atariirio ria tamburire kairitu gaka igongona-ini rimwe mwena wa Kiangai kuria athiete rwimbo ni ahoete korwo kairitu gaka no gateithiririo na moko ma gwikirwo kuona kuri maundu gatahotaga gwika na cowe hamwe na nyina matire na uhoti amwe na gwetha gia kuria no thina. Gladys Michere ni kionereria kiiganu ati wathe ti kwiremwo kuona ona thengia wake gukorwo atari na moko ni ahotaga kwikira o maundu maigana ona andu a wendi mwega makihoyo kumwethera moko maria moikaine ta prosthetic arms wakiigua kamuhongunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyakohoro kuma Metumi Ndigimaguru ngirunga cia kaunti ya Kirinyaga ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.